Good. Thegi orege mwiroreri wa Inoro TV ni wega muno ni guthi na mbere na guikarania na Inoro rucine. Tuna Mheshimiwa Jane Apollos ni mubunge wa county ya Laikipia. Thegi muno mundu gwitwo Murage ni ndona ndumiriri ciaku haha ona mundu gwitwo Mathenge Celeb. Thegi muno uraturi Inoro rucine ni ratwarithio na njira njega na njira iria yagirire. Ndironire thini wa gicagi kiria umite gicagi kiriku? Nimete gicagi nimete wodi itago ya Olomoran. The last word. Olomoran ward. Kumete andu mugwanja marenda gite kia women rep. Gite kiwe ikarire. Kiredo ni andu mugwanja kuma wodi imwe kana gicagi kimwe. Acio kena magakiuma matura maria magi. Na njira gwe kwina andu 10 marenda gite kia women rep wa county ya Laikipia. Niki kigituma mwananchi wa Laikipia nawe wena kama kiriko by the way? Nide kia magia Jubilee. Wena Jubilee. Niki kigituma mundu wa Laikipia auge guthi mwana wa Apollos guthi mwana wa ndo yangi kiu ne kiuria kimwe unyitithanie macokio makio na kiuria giki niki kiratuma gite giki koro gikiguciriria atumia ingi uguo tondu angare kipia ni wetongoretie hari andu aria maraceria women rep guko kungi uraigua eri kana atatu. Thank you Kamau. Andu agora ni hakenagia mundu nie gite neke guciriria andu aingi muno. Yes. Na andu acio othe maguciririo nio ungirora muno ni andu aria makoretwo makiruta wira thiini wa county government and presently some are still in the county government kana andu aria mandikitwo na magikorwo tamwe turacindana nao ni marahetwo ministry in the county government na aria angi ya MCAs in the county government na all the mari aguthukio ni waige muno. In fact ni akuya theri kinya onare tiga ya mugwanja ona acio angi mari mwena ucio north na east. Reke njuge acio mokite thutha wa kuona ndui mundu angigicama gati na rimwe ona otakanywireire rinda menyaga karerita andu marona tondu uri raithi muno na ndakwira ingi ona matithondekaga kinya micemanio yao tondu mamenyerete uguo nomination ni uhoro wa marachuhirira andu angi matire micemanio mangithondekera wene kuonania ti atongoria tondu wagiriire kuga atiriri nie ndoka mucemanio uyu ndeta mucemanio uyu na nugamiriire u no aya niki kigituma andu Laikipia magucokie nie kindu kiria kingituma andu Laikipia majokie ni projects nie ndathire kumarugamirira tondu ithuothe ikigo githurwo tugithuragwo na ndathire kumarugamirira nigetha hote kumarugamirira ngurie Laikipia. Wa mbere ngithurwo de mutumia ni kuga ti muyuthi nie de nyakenyua mundu ngihoyo uhorwo mundu utangitigirwo ni mwana ndangitigirwo ni mwanake ndangitigirwo ni mutumia kana muthuri ni meguka kuhoya uhoro kiu nikio kindu kia mbere na nikio ndathurirwo giti giki. Wa keri nie ni ndirenda gukorwo ngitongoria kinya Laikipia ona ihinda riu rinini ndimatongoretie ona mbeca icio nini hetwo guo ndi mutumia ni njui kugayania niguo kiria kingi nie njiarirwo Laikipia Kamau njiarirwo handu hetagwo Rumuruti ngarererwo ku no kuo hikite ngiaumire Laikipia ndahikirio ro Laikipia ogo family yakwa ira Laikipia and most of the relatives Mario Laikipia and gukorwo ndi wa Laikipia ni menyete kwina mathina maingi muno gukorwo rereirwo ku ni ui kwina mathina maingi aya gikari oki andu aya angi nioki ona amwe njiguaga makiuga ati ti wega kuhe ciana icio na sanitary towels iheagwo family iria itebangite. Laikipia gwitu gwi thina muingi muno wagwatire Mheshimiwa ta awanini tu ndoni fati ukoro ndekiria ndire mwana ukana mwana ore niguo wagwatire gite giki ni kia mutumia number 1 gite giki githuragirwo atumia exactly ona cio mararugama githiti atumia ni atumia okay no hare mutumia riwa Apollos ena ngurani ri kunacio angi mararugama
tondu onaria no atumia maitho-ini ma muingiri yothe muri atumia tigo othe ni atumia no reke ngwire ona ugikuyu-ini hari kiwango kia mutumia ungihoyo kinya kirira ona ugikuyu-ini ne hari kiwango kia mutumia ungihoyo kinya kirira na nie ndi umwe ungihoyo kinya kirira ni waigua nie ndathoma nie wira uria ndutite thiini wa Laikipia ni wira wa thayu koguo nie niho kuhoyo kinya kirira aya ngiri kia tumia niki niho ndirenda tuigue ni tondu marauga ona kwanza nie ndi ndaigua mundu akiuga ati ndangienda kuona andu akuru magithurwo na nikio ndacokera haha nie ndathurirwo giti giki tondu ndiare muyuthi koke ya yuthi nikiri ugithuranwo ri niwe ndingiarugamire hau ndingiarugamire hau ona andu a Laikipia ni moi ndingikirugama kia yuthi ndarugamire giti giki tondu ndari mutumia na mutumia ndakwira oro ringi ungihoyo kirira na mutumia ungihota kurugamirira andu na kumateithia na kiria agiriire kumatha thiini wa national government Legi mono Mheshimiwa Apollos hekiria gioka ha kuma kuri mundu retwo kama UKJ morning walk ng'ethe uliza Apollos kama wanakaa chini na governor wanashare views za county ama priorities ni mwikaraga thi muri tatongoria Laikipia kurora mathina maria mekuona uria mungikate kana mundu na wira wake thiini wa Laikipia ni kaihuna kwao ni kanyaga tune ni tondu wake nie ndui rimwe riria gwi county ri ni twagiriire gwitwo ni aria onokorwo tuli county ni twagiriire gwitwo ni aria aikari a mucii mwene mucii niwe witanaga na mwene mucii urio tindaga kuo ni umenyaga mathina makundu kuriku maku koguo ni twagiriire gwitagwo ni county government tugaikara thi no tondu matire matwita one loud table tucheye maundu maria mari kuo na mathina maria mari kuo so everybody is doing her part all his part ugiciria mwaga gwikara thi niki okay no wakiuga ati mutitagwo ni county government no kiudino na rege tumikiganu no ginya ngikona tutumi tungi turia tukigiragia mugito ni cianita gukwira atiriri Kamau ndungimenya riciria ria mundu uria koragwa giciria we are all politicians teke gwire undu wa mbere we are all politicians na riria ukumeta ndio ikamonaga kana mungiikarania to kuoya views ciake kata kana mundu ekoya woni wa mundu uri ungi autumire to gain mileage hena gwitiganira hari gwitiganira ithue tutire turakinya na kwihithanira tondu ni nyonaga county cingi icemanagia ta Kirinyaga ukaigua ni maraikarite thi ona Nyeri ni maikaraga thi no kwitu kwi hinya muno ndikimenyaga niki I don't know hethi mwemwe ugwetire Jane Apollos ugwate ukanywireire nio ikari rita we wonete ati kuma waingira 2013 nie ni nyonete maundu maingi kuma ndaingira 2013 wa mbere ni twakiagire for 3.5 years ni twagite becha and everybody is asking where wathire ku ni andũ nĩ manjũragia that is ĩyo nĩ kĩũria kĩmwe njiguaga gĩkĩhinyĩrĩria nĩ tondũ andũ arĩa angĩ monekaga nĩ tondũ mena projects maratwarĩra andũ acio for we people for 3.5 years women reps the 47 tũtirĩ twaheo mbeca na tondũ tũtirĩ twaheo mbeca nĩ tũikarĩte andũ magĩagaga gũtwona on the ground na magatuĩka we wathire kũ tutikuonaga miaka iria yothe tuthurite na ni ndirauga kiu ni kindu kimwe gikoretwo ngiona ai utakanyirire ri na kai kiria kingi ni kuona county uri reversed county itu ni nene muno ni nene na noguo wega ithi ndirakwira ina utonga muingi muno kinya wa nyamu na ithaka ndungithie tauni ino imwe ucoke uthie nwengi tore ungithie Nyeri uthie constituency ino igayanitio na barabara ugakora ino ingi ni mici yothe gwitu ni uthie kundu utarakora andu ugathie ta kilometers ta almost 100 utekuona andu riu hari urithie ningi urithie ukore andu anini ho ukiuma hau urathie andu hangi ta
20 kilometers nigetha ukothio kuri andu aria angi. So they are scattered in Laikipia. Ni andu mataikarie handu hamwe. It is so fast. Koguo mundu uri uri haria Isiolo tondu tuhakanite na Isiolo, no uri ungi uri Igwa Miti tondu tuhakanite na county ya Nakuru, ni mundu uyu ni araigua gatatari ya kuigua hingo yo uri haria mwisho-ini wa Isiolo ni kuora miti andu. Uri ungi we north no age gukuigua tondu tuhakanite na Sogota Marma. De Sogota Marma area yo Kilimon ndungejigua angikorwo nawe wi Sorio ni kundu kuraihu muno na kundu witagwo Kilimon. Koguo the vast land ya Laikipia ni tumaga andu mage kuonana na ugeciragia mundu ucio ndakoragwo ariko. No ne maguthurire. They did it. All of them, they did it. Na nethiaga kuma visit. Na ona oria Laikipia 2013. Noguo igana. Ona riu I'm still visiting them. No do ikore onokoro ni itura riri ndathie itura riri kama utondo no rinene. Ta wodi mwetagwo Igwa Miti ward. If you are ungikoro imwe no mwe wa Igwa Miti ward. It's so big. Takegoria koro mutina heo mbeca ici muraheirwo ri. Ici mwarurira muno na mwishi waji kwa muhene nguririkana ri. Yeah. Ni ungi athi kurugama women rep koro bia itinoka. No ndigathi kurugama women rep tondu nigiti ni ngoragwo na passion ya gugateithia andu ni ngoragwo ndihariirie muno gukorwo ngiteithia. Yakono keria wina ruo ruingirwa ni huthirite indo ciaku muno hendo BSO stanoka meke 3 ugecera county na oraria matondu iririo okuga mundu we waguta suguta Kilimon na uri ona kura mwaka-ini wa Isiolo ni mane kunene na mundu no ne kwirutira ku koguo no ngiaruga mona koro bietino no ndingiaruga no kio gitikiria ndingiaruga turakigua gategete giki kianyu nikia kiarikia mutumia akirwo mayo akirwo hinya athiaga kurugama gite kingi eherere agi atikiare kia one time ndegure kibura hurwo handu no ati wima niga pamani mashaguro rita rimwe nigatha athia karugame kingi riu ungi nake oke ni mundu utathomete wega katiba korwo ni athomete wega katiba gitigi giki kia one time no tungiraruruire gitigi rita ringi na andu aria ringi maugaga uguo no ukorwo ni andu aria marona turia challenge no ukorwo ringi twahota guthie the constituency seat kana iti cia governor so maundu ta macio no makorwo makiheana angusa rumas reke ngwenda gikemwe Mheshimiwa Jenna Paulos weta mutongoria muthure thini wa county ngima itago ya Laikipia weta mutongoria thini wa bunge ya bururi waririe andu a Kenya. Ni nguga andu a Laikipia ona Kenya ni tuthondeke ni tukorwo na ithurano na kana kuhoya kura kwina thayu and Laikipia na tondu ndi wakuo nie no nyende kuona Laikipia ithua aria turaruga maiti tutigakorwo ningi tukifuel mathina maria tukoragwo namo tuma wa fuel ningi ati ni ithurano turathurana gwakiriria haria hatigarite ithuĩ ni ithuĩ twagĩrĩirwo na gukorwo turi a mbere aria andu aria marugamite itici gukorwo tukiaria uhoro wa thayu na nie nyendete thayu ati Kamau nie ndwaraga kinya atungatiri for the last 3.5 years tiga no mwaka uyu itamatwarite ni ndwaraga atungatiri mathie magathome kundu ngumarihira gwitagwo Arusha ngathinga na nithomithitie ingi I have atungatiri like 45 aria ngoragwo ngitwara nigetha mathome uhoro wa peace na no nyende Laikipia ikorwo ina peace no nyende Laikipia aria mararugama urugame with agenda ti urugame ati tondu ni uraiguire dini ni ararugama kana mutumia uri ungi ni ararugama kana uthukagie tondu wetereirie okuona urugamite wetereirie ati ni ukaheo nomination ati because you participated na ringi undu uria wa participataga naguo wakorirwo ugithie ukiingira githurano-ini kiu wetereire nomination no koragwo ugithukia ona guthukia andu aria angi. Please nie kindu kiria ndirahoya andu a Laikipia ni kugia na agenda ya andu a Laikipia marugamirire andu a Laikipia na agenda is only projects
na kwageria Laikipia gukorwo kuhana kundu kwega muno niguo okorwo ni andu akureithia mone mai okorwo ni atumia na athuri na ciana mone mai okorwo ni ugitiri ucio twariririe twi hamwe tandu Laikipia no riu uhoro wa gutindaga mukirumana on the street gwiciria ucio tiguo tongoria uria turenda ndiwe ona ndungiheo ngerenwa ni kurumana ona ndukaheo ngerenwa ati ni kuogana kai andu aria meite-ini murarumwo muno tondu haria mutongoria ungi ndiretete na na keria ndamurire ariria andu ndaike emwe araririe uhoro ucio wa andu matige kurumana andu matige irumi meke kambini na agenda kai andu aria maikareire ite murarumwo muno ni aria maracari ite ici kana ni atia ai ni mararumana muno tondu andu amwe wahota gwiciria ni undu ungi hihi kana no githurano giki hari undu ungi kana no githurano giki tondu mundu ro handu hothe athie ni kugiriria araugiriria mundu uria kwanza aria meite-ini ni marathie makiugagiririo muno ni ayagi haya inyo murarumana irumi itiakaga na inyo murarumwo irumi itinyitagirira. Thank you. How no aria Kamau. Hapo umeongea. Asante. Nende gocaria rege mweshimiwa. Ukatwaria maundu makirenda igwa ni wendete maundu ma thayu muno no horo wa ugitiri. Thank you. Nagi muno gena mahida mega and I wish all the best kore Laikipia. Thank you Kamau. Nagi muno ucio ni mweshimiwa Jane Apollos mubuge wa county ya Laikipia na wakeigwa gutire mutongoria ndireta guko na ndari uhoro wa irumi. Inyu muracaria itiria cikareirwo murarumana no ndimuri ati irumi itiakaga na inyu muikareire ite murarumwo no ndimurire itinyitagirira na ndwagirirwo kwaga kurutira muingi wira kana kwa gutungata kana gukua ngoro ni tondu wa kurumwo mundu agirire uteti kanitha. Thank you muno thina mbere na kwirora Inoro TV ageni aria maringira tha ici ni mundu gwitwo John Mwangi ni wakuma kuria Mareira odo mwana Antone Kimani niyo ene kana anene a thukuru wa Mareira moketwo ri mundu matiganite megie micii na githomo no mbere yo St Max ACK kuma kuria Kajuire Nyandarua County moke matunire na tukimamenya makiria kitaguko kuma guo jetagwo Kamau Akangethe na rangi no uria wa besha.